Gina form 4. Koguo ona no uthambagie indo tukiria ukahura oveni. Nä å kåhota kå hura oveni cia keki tondå rä u nä ndä rona wathiä kå rä a rege maingä ndå inåkaga nä å inåkaga bas nä ndä ngä werire nä ndä mbä mbä ya muta ona ngorwo ndä waturaga haya na rä u ndå kå inåka må thä hwainä na rå cio å coke å thi cerehe itiguo akorwo kå inå kä te dandara rå cio å inå ke donhome itiguo hau naho I know nä kå ikaire rä u kama må ndå å rayaria å guo agateithä ka haya na rä u rä å coke å thiä rege ngä thiagwo Sunday må thiaga kå Jamrock hau naho akatwarie na Ngai hanini Sunday nä thå kaga no akatwarie na Ngai tondå nä atå kä rä tie å gathi kanitha å thiaga kanitha kå PCA PCA no maroka they are joining Catholic na makinyirira Catholic okay na ithuĩ rĩu nĩ twĩhingĩte haya hwainĩ ũgathiĩ rwĩmbo ũgacoka rĩu ũkainũka Monday very good koguo inũkaga kũndũ tofauti ndũngĩmenya harĩa ũkũgwĩra kĩrĩ guo maũndũ ma gwĩkora na rĩu sweetheart rĩ na tiga ũrĩa gwĩkora ũrĩa wekora nake no gwĩkora tondũ gũtirĩ na uge nĩkĩ atĩ ũngĩka na ndũramenya moko marĩa ũragwĩra nĩ kũ imagine Ngai arabu rĩ rĩu gũcoka nĩ wĩbange atĩ nĩ macokaga gũgũikia kanyamũ sometimes ĩrabidi tondũ ũyũ wĩna mwana ũrarĩhĩra school fees na ndũrĩ wĩra rĩ ikabidi mwana waku ekũ thukuru athomagĩra kũ Genesis na mũthuri nĩ atigire kũmũteithia ndateirwo tene augire nĩkĩ ũreka nĩ ũraina mũno nĩ gũcererwo kũinũka ogire ndemu expensive na mũtũrĩre ũyũ ũritũhĩte na we nĩ ũrenda gwĩkĩra mbutu na nĩ ũrenda kũnyua Friday na kũinũka rũciũ hau naho ona nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona mũbira oya na arũme arĩa angĩ okay mũbira wendaga mũndũ akona nĩ tuonaga na Kĩnyita Maina warĩ Muru tũraga mũbira mũno no rĩu thĩna niĩ nĩ ngũinũka nĩ ũndũ wa kũroka wĩra rĩu rĩ mwana ũkoragwo ũtigĩire ũ mami nĩ gũteithĩka mami wanyu aikaraga kũ raunda tu bado arutaga wĩra ũrĩkũ raunda thoko endagia makara na mboga na kĩ makara na whatever na baba wanyu onake mena mami wanyu your father etagwo atĩa my father Henry Gatiba very good name koguo rĩu we wakũrũka mami wanyu agakuona Tuesday na rĩu nĩ ũgũkua kana nĩ mũkagũra rũciũ tũkũgũra kũrĩa tũgũthiĩ ũkarema ngagũa kai na rĩu nĩ ũretigĩra mũrimũ sweetheart ama unajipanga kidogo God mbele God first above all anaosha ana cleanse juu history sasa kushinda nini kujipanga inashindanga juu unajua uko mawelele now we shall be stand against we shall prosper in the mighty name hallelujah DJ utigire DJ namba yaku no connect na muthuri wetagwo Valentine Cake House ni akonjerete ni akuoya mundu umwe na ni tuoya we tondu ni turenda gukuruta in the streets amen na riu nawe abotige mathare tutikiranie tondu nawe ni umenyerete gukorwo we kiria we mahaile uguo Friday Saturday Sunday andu a wira kuria kwa Valentine ndukamathukie ndigemathokia tondu ono kanya karia Ngai angehe mundu ndũngĩtĩkĩra kũmisuse koguo nĩ ũgũcenjia hau naho na ndacenjia kuma rĩu na nĩ ũkũhonoka ndĩmũhonoku rĩu na arũme arĩa othe wĩnao nĩ wamatee aca we arĩ ngoma tũrateithia hapana no nginya tũrute wĩra Mathare arũme Mathare mũtigũteo maroiga maracokia atĩrĩrĩ bebe nduta ndagĩgwethera wĩra nĩgetha ũkainũkaga mũndũ nĩaririkanaga harĩa umĩte ndũngĩmatiganĩria oroguo andũ acio nĩ ũrenda ũkamatiga kahora nĩguo nĩgũcoka guo nĩkwĩbanga na inyuĩ rĩmenyerete mbakĩ okay na rĩu ũkũruga keki rĩ na tondũ ũrĩthia wĩra nginya Sunday tondũ ndĩrenda gũkũ-rehabilitate kamũrimũ kau wĩnako ka mwĩrĩ ũrutage wĩra Monday to Sunday for the first 3 months wambe wone mbeca ũrenda gũthura arũme acio aku kana ũrenda wĩra nĩ ũgũgĩtigana na arũme acio aku arĩa ũmetigana nao tondũ nĩ ithuĩ tũmaciaraga tũgũtũtige matiga
He. Na whiskey na gin. He. Haya, ucio ni bebe ya boy child. Wena miaka igana? 29. He. Na no rathi roka. Ni mwana wa 20. Nige thithi ko ithatũ no gũthikwo. Haya, basi nenegero tukunengera mĩtu igana sweetheart. Ngona mĩtu igana thaa ici akamba gũtwara mũciĩ. He banda tondu gwitũ te family nene. Aca, oyo kĩrĩ na andũ marakũgũrĩra. Na nĩ ũrona kũrinũ me haha. Matirehwo rangi. Haya, nengera ũcio. Nyanengerwo mũtu. Na githĩ ndaina wega? Na githĩ ndagũgĩteithĩka? Angĩkorwo inaga ũguo nginya hwaĩ-inĩ, tũthuri twa Dandora mũtirĩ na mũnyaka. Iko problem. Haya, mariga. Haya, tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Uka bebe. Ũcio nake athire atĩa? Ta nĩkĩroka rwĩmbo tuone. Haya, DJ. We nĩ ũroneka ndũthiũrũrũkangĩte. You're still a good girl. Nani miokoka unotapo. Oh, sweetie. Yeah, onoguo ũraslide ũguo nĩ ũroneka you're serious. Thank you. Umeokoka, unafanya nini sasa tangu umalize shule su? Nilitoka Naivasha, nikakuja na brother yangu huku. So hapo ndo nika. Oh, sasa unakaa na brother yako huku? Urageire grade ĩrĩkũ? Ndageire D-play. Oh, yeah. Kĩgaro nĩkĩo nĩ kĩrairwo mũno. Kĩrarekeire Ndiĩ njega. Haya, ũrenda kothi ĩrĩkũ? Ndĩrenda ya ndĩrenda gũthoma ya catering. Mzee akakataa. Mzee anasema yeye anataka kukuchagulia course. Sasa nilitoka after nikapata grade yenye nilipata. Ndio sasa nilisema nataka kusoma hiyo. But before nikiwa shule nilikuwa nataka ya plant operating. Ya kupeleka maroli. Haya, mzee akasema anataka gani yeye na sio yeye anasoma. Anataka nirudi hapo. Kwa plant operating. Na wewe unataka gani? Hata iko sawa na mimi kwanza zaidi. Rũũ kwenda tũgũteithia te mami. Okay, ni igithoma. Brother yaku aikaraga kũ? Aikaraga Habau, Dandora. Dandora Habau. Rũũ kwenda atĩa? Ni igithoma, then nipate job. Mimi naweza washukuru tu sana. So unataka kusoma course gani? Plant operating. Kwa hivyo tukushikanishe na Thomas wa Petans. Naweza shukuru sana. Thomas. Thomas wa Petans wetu. Oya, kabarori yake maguta. Amarenda tutware kuciana na nĩciũkire. Nana githega katikega gagũkĩra nduta we. Nduta. Nduta twamoinagĩra twĩ cukuru. Mena njoki. Njoki makamoinĩra nduta twamainagĩra mũno. Ona rĩtwa rĩu nĩ very kĩrĩa nĩrĩratwara nai. Haya, sasa Thomas hau. Thomas wa Petans. Ndarĩ ho. Haya, no hau wa Petans. Nĩ ndereba. Na DJ. Nĩtũ Thomas nĩ gũkorwo hau na nĩtũ nĩmena cukuru haha Kariobangi. Nĩmagũtwara kana ĩna plant operator. Yes. Magĩtũsponsera mwana ũmwe rĩ. Ithuĩ tũtigũgĩteithĩka. Tũkũigua wega mũno. Nĩgetha nake mũciari ũrĩa ũthikagĩrĩria kameme agakĩigua wega. Hau na githĩ ti hega? Hena ũndũ ũrenda gũkwĩra wa mũico. Haya. Okay, niĩ ngwenda kwĩra youth arĩa me haha. Okay, mimi nimezaliwa kama yani kudansa hata sijaifunzwa. So iko tu kwa akili. Nilikuwa naambiwa na sister yangu. Mtu akikalia kipaji yake zienda mahali. Talent. Sasa leo mimi hata sikuwa nikuje. Sasa mtu na unaona imekusaidia? Imenisaidia tu sana. Hiyo kudance. Very good girl. Alikuwa kwa roho. Ilikuwa kwa roho. Hena ũngĩũkwo ikagia hau. Atire ũngĩ. Anake kaĩ matanaina. Anake toka betako nĩ runa hiki. Rĩu anake twete anake ana. Nĩguo. Ihenya. Nare mekĩra igũrũ maikũrũke. Wenye wako juu ya track washuke ndio tuone stage Tafadhali. Wako kwena anake maraina. Oka we. Oka nĩ kũhota kũdansi. Oka. Gera haha batĩra haka tuone ũyũ. Gera haha kũgũrũ-inĩ andũ atatũ tu. Tũrenda oka. Ndenda mũndũ ũtathiĩte rĩrĩ, mũndũ ũtathiĩte Kĩnyũthi. Na ũkamũhe mũtu. Oka mũkũrindu. Mũkũrindu ang'eng'anire biũ. Na makaheo mũtu. Na mũtu nĩ mũkũnengererio. Tũrauga mũtu nĩ wa Kabagara. Kana haha. Ngano nĩ ya Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Haya, metu ĩrehwo kuma rori-inĩ. Tũrutĩrwo mĩtu ĩngĩ. Yes. Tũrutĩrwo